Aramari kiu ni kiari na andu angi oguo munaigua itura riri rithukite kina mikore ngi iyo cokoretwo igicoka muci uyu kuga kuruta mikana no turie thirikari na no ndihoye thirikari itikire kuingirira tondu ni uru muno ati mundu tocio maundu macio mothe ekire ati agacoka guku itura guka kwiraga andu ona ringi mundu neoka mucio agoka kumuhe mikana no turie thirikari ingirire gukinyagia riu hau gukinyite tondu andu aria huthu ni monagwo ta matangioneka na ndirahoya Ngai tondu ni njigua ruo ngoro ni njuga mwana ucio wakwa ndakanarire thi akorwo akomire gaburi-ini tuhu tondu ni ona ni ndoka rucini gaburi-ini kau na ndina ruo ruingi ngoro ngera ni thia ngaria hau ngauga Brian Junior ni kihoto yaku ni njui ni gikuoneka gitikorire tondu anona ihoto ciurite ni twina witness aige muno na twisure tondu thirikari ni mahotire kunyita uhoro ucio na thigari cikiandika statements koguo nitukoretwo tugikinya na tugutwarana na family no and we are very much expectant that the results will be a full sentence, a life sentence.